Undu uyu ukite o riria atumia na ciana makoretwo mahutitio muno ni thina uyu, no indi kayu kao gatikoretwo gagikuruhanio mihang'o-ini ya kumatha thayu. Akiaria hindi ya kigomano kiria kiratabanitio ni gikundi gia atumia kuma mwena wa Samburu na kiria kiratabanirio mwena wa Nanyuki, afitha munene kiungano-ini kiu Jane Meriwas augite atumia ni makoragwo na itemi ria bata hari kwariria ciana ciao iria ikuruhanagio ciiko-ini ciao maramari, no indi mawoni mao matikoragwo makiyukio na uritu. Na tunaomba serikali, mahali unakuta kama kuna shida, tafadhali wacha tukae kuleta suluhisho kama jamii, kama serikali na pia kama mashirika, tuweze kukaa na kujadili ni njia ipi yenye inaweza tusaidia, kwa sababu ukitumia nguvu hatutasaidika. Miario ĩno nĩĩkindĩrĩtwo nĩ mũrunawe kuma kaunti-ini ya Isiolo Helen na Isiolo, ũrĩa wongereire kuuga ũndũ ũrĩa mũhetũke nĩ mahinda, naguo nĩ ũkoretwo ũrĩ kĩhĩnga kĩnene harĩ gũtigĩrĩra mĩhwa ya atumia nĩ yakinyĩra arĩa matuaga matua, mũno makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri. Sisi hatuna sauti kwa kina mama wa Samburu, hatuna sauti. Kutoka sasa kuongea, unasemekana hii mwanamke anaongea nini mbele yetu. Kwa hivyo tunataka ikuwa hata serikali, tunaomba sana uhusishe sisi, tuongee na tutakuja kuongelesha hii watoto wetu sisi wote. Kurumirira ndeto ĩno, afitha munene wa borithi wathani wa matura aria mehokeirwo mihang'o ya kuiga thayu Makler Rook augite ihinda nĩ ikinyu ria thirikari gukorwo ikihe atumia na ciana mĩeke ya kwĩyaria na niguo gutua matua makinyanĩru maria meguteithĩrĩria harĩ gucaria kihonia gia gutura kia ndũgamano icio. Tunahusika sana na kuweza kuprotect wale wote ambao ni wananchi pamoja na mali zao, na kuhakikisha kwamba kila mtu ana huru ya kufanya biashara na kuishi kama mwanakenya yote yule. Ndũrĩrĩ kuma kaunti-ini ici koragwo ithiũrũrũkĩirio nĩ mbũkĩrĩra iria itumukaga mahinda kwa mahinda na iria icocagĩrwo nĩ ciĩko cia ũici wa mahiũ. Muigai wa Gathungo, Kameme TV.